Kavindari gaka makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 90 varĩ igana kĩa waki wa barabara ĩrĩa ĩcĩkaine ta Ring Road thĩinĩ wa kaunti ya Embu ĩrĩa ĩravutia icigo mbunge inya nĩ ũrĩkĩte kũrĩa ekari a icigo mbunge ciĩngĩ makinyĩrĩtwo nĩ rami no gĩcigo rĩ mbunge gĩkĩ ekari marathiĩ na mbere kũnyamara kũvĩtũkĩra barabara yũcũrĩte rũkũngũ na iriko. Kuma rĩrĩa waki wa barabara ĩyo wambĩrĩirie, ũrĩa wavetwe kandarathi ĩyo akĩte tu kilomita 5 na ekari nĩmaũrĩtie atongoria na makĩria a thirikari nene gũtigĩrĩra waki ũcio nĩwathiĩ na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka kumana na mathĩna maingĩ marĩa maraumana na ũcũku wa barabara ĩyo. Twende nginya andũ arĩa marĩma ngurubani na arĩa marathiĩ ngurubani nĩ matecekaga mũno hĩndĩ ĩrĩa maroka gũkũ Gategi, tondũ nginya barabara gũtirĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura itigerekaga. Thĩinĩ wa kambeni cia kĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, President Uhuru Kenyatta nĩwerĩrĩte ekari barabara ĩyo ya kilomita 61 nĩ ĩngĩarĩkĩte gwakwo kavindarĩ ka mĩaka 2. Mũnini wa President William Ruto thĩinĩ wa icera rĩake thĩinĩ wa kaunti ya Embu mwaka wa 2018 no akanyĩrĩrie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri na kũrĩa akũmire ũrĩa ũvetwe kandarathi ĩyo nĩ ũndũ wa ũgondereru. Contractor pale amezembea. Tayari I have instructed the Ministry of Roads or Infrastructure kumwandikia huyo mjamaa ilani, notice, kwamba hiyo contract tutaivunja hivi karibuni, ili tutafute contractor mwingine tu re-advertise hiyo barabara, tutafute contractor mwingine mwenye atatengeneza hiyo barabara. Huyo mjamaa mwenye ako pale ametengeneza karibu kilomita 2. Ekari maugĩte atĩ gũtikoretwo na ũtongoria mwega thĩinĩ wa gĩcigo kĩu na nĩkĩo marathiĩ na mbere kũnyamara. To atwarithia a ngari tu makoretwo magĩteta kumana na ngari ciao kũthũka, no nginyagia aruti biacara makoretwo magĩtara hathara kumana na ngarama nene ya ũkui wa indo cia kwendia. Mundu angĩtua kũgĩa mwana tuĩke nĩ wandĩkĩrwo gũthiĩ mbere, akoragwo na thĩna mũingĩ mũno makĩria, ona ndarahota kũmenya kũrĩa ũrĩa angĩka nĩ ũndũ wa mathĩna ma barabara. Tũgĩthiĩ kũgũra indo makutano kana ngurubani, twĩna thĩna wa barabara mũingĩ mũno. Kuo biacara cietu ciĩna thĩna tondũ wathiĩ gũkombora motorbike ĩrarete thĩna mũingĩ mũno tondũ arakũrĩbia mbia kũringana na ũrĩa barabara ĩkariĩ. Atwarithia vikiviki cia ũkui iria ciĩcĩkĩene mũno ta bodaboda maugĩte atĩ nĩmongererete tigiti nĩ ũndũ maita maingĩ matindaga ngaraji vikiviki ciao cikĩthondekwa. Ona tũngĩkĩrwo akorwo nĩ ta bearing, ona itirĩikara tondũ marima marĩa me barabara ĩno nĩ marima maingĩ mũno, nĩ maratũthũkĩria nduthi, tondũ ona ũngĩgũra nduthi ĩ njerũ gũti ũndũ ĩrĩikara matukũ me harĩa marĩ. Koguo no tũrie akorwo kwĩ mũndũ angĩtũteithĩrĩria in case ũhoro wa barabara ĩno ũrĩa tũngĩthondekerwo, sana sana kuma haha kũthiĩ Gategi na kuma haha kũthiĩ Gĩtaraka. Maugĩte atĩ angĩkorwo mwene kandarathi ũcio nĩ aremetwo nĩ wĩra, kandarathi ĩyo no ĩhewe mũndũ wĩngĩ, na kũrĩa mathiĩte na mbere kuga atĩ nginyagia gĩkĩro kĩa waki wa barabara ĩyo nĩ kĩa nthĩ mũno nĩ ũndũ ona kũrĩa kũrĩ na rami nĩ kwambĩtie kũgĩa na marima. Inoro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.